Kũringana na arĩa meyoneire gĩcanjama kĩu, atumia erĩ arĩa makuĩtwo nĩ nduthi nĩo mahũthĩrirwo gũtabania njama ĩyo. Ũmwe wa atumia acio aarĩ na mbica ya Ezekiel ĩrĩa onanagia akiuga atĩ Ezekiel nĩ mwendwa wake. Kuna watu wanahusika. Kia iko mama moja alikuwa na duka hapo, hawa ndio alikuwa ananunua kwa hiyo duka, na huyo alikuja akiwa na picha hiyo kijana kwa simu, na alikuja tena na pikipiki siku hiyo na kijana. Kwa hivyo hiyo mama, na hiyo mama alistakiwa hata, hata alikuwa amewekwa ndani kwanza akawachilia. Athuri erĩ nĩ macokire gũka harĩa atumia acio maragia na Ezekiel na makĩmũnyita mĩgwate. Ũmwe wa athuri acio ũrĩa warĩ na mũcinga augire nĩ ekũratha mũndũ ũrĩa ũkũgeria kuga mbu ya gwĩtia ũteithio. Athuri acio maikirie Ezekiel ngari-inĩ ĩmwe ĩrĩa yametereire na makĩũra nake. Akashika yeye, mwingine akashika mkono hii na mwingine akashika mkono hii, akaenda. Alafu kijana mmoja wa pikipiki akafuata, akafuata kosa na mkuu kitambo kufika kitu kama 200 meters, mtu akarudi akatoa punduki, amwambia kama wataki kufa wewe rudi. Gĩcanjama gĩkĩ gĩtigĩte bamĩrĩ ya Ezekiel na kĩeha kĩnene makĩrigwo gĩtũmi kĩa mwana wao ũrĩa ũrutaga wĩra wa kũrĩithia kũnyitwo mĩgwate. Ona thutha wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mlolongo matirĩ marona mwana wao ona thengia wa kũheo mwĩhoko nĩ borithi atĩ nĩ merethana na njangiri icio. Bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩgeretie gwetha mwana wao mocarĩ cia Machakos na Nairobi marĩ na mwĩhoko atĩ mwana wao ndacemanĩtie na mũtino ũrĩa wakiri Willy Kimani atũnganire naguo ciumia igĩrĩ thiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.